ni wega ni gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Atongoria kuma kaunti ya Laikipia ni moriti anyitite mirohoge-ini rwa githomo mekire kio niguo mokirie ikiro cia githomo gicigo-ini kiu. Atongoria maugite ati nona njira ya kugia na njamba njithi ciithaite na githomo kiroto kia uthii wa na mbere kingikinyanira. Makiaria cukuru-ini wa Dideka hindi ya mucemanio na aciari, atongoria aya ni mahithurite ati gicunje kia 47 hari 100 kia aikari a Laikipia maturagira ukiao na thengia wa gicigo giki gukorwo na tiri munoru, undu uria morotete makiuga uracangira hari ciana nyingi gutiga thukuru. Ati andu 47 hari 100 matingionera ka matihota kwionera shilingi 100 hari muthenya. Hakuna maendeleo yoyote unaweza pata katika kaunti yoyote katika Kenya hii kama hatutatilia mkazo mambo ya masomo. Gukiri uguo gavana wa Laikipia ni orite anyitite matiganite githomo-ini kunyitana na thirikari yake hari kugacirithia githomo, akiuga ati yo noyo njira iria iguteithiriria gukura kaunti ino kumana na ukia. Mimi kwangu mimi mwenyewe kwa resources, I'll commit my personal resources, my personal time kwa education. Hamwe na uguo, atongoria aya ningi ni macakaite ati maofitha amwe a thirikari ni marathararia bara ya unyui wa njohi iria ikoretwo gumeire gicigo kia Central. Tutienda kumeka kwina court order no tutitikira njohi ndio iria tagirire. Machifu wetu na nyinyi pia ndio tuhakikishe kwamba hiyo pombe imeisha. Oroho ni maugite ati ona thengia wa ngwataniro ya ene irabu kaunti-ini ya Laikipia guthii igoti-ini ikiregana na itua ria thirikari ya kaunti ria gukanja marua mao makwendia njohi. Bara ya kurua na njohi ndi kugua. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Monica Kagoni. Makiria ma afitha 28 matiri na uikaro kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge ruria ruroraga mateta megie mbutu cia borithi IPOA. Ona aria mahetwo uikaro ni thirikari makoragwo nyumba cia ithuku muno na macokaga gukorwo magiikara mari andu aingi, undu uria uhotomagia wendo wa kuruta wira. Reu anyiti itemi sekta-ini ya ugitiri ni moritio matashukie makinya niguo borithi magie nyumba njega ona cire cia gukombora, no makendekithia honge mwe cia borithi ta GSU na borithi cia kuhurana na uici wa mahiu cithie na mbere na guikara kambi-ini imwe. Tumeona kwamba askari wengi wanaishi pamoja kwa nyumba moja. Unaona kuta ya kwamba mara mingi kuna familia kama 3 ama zingine zaidi ya hapo zinakuwa kwa nyumba moja. Wakati mwingine unakuta kwamba askari wa kike na askari wa kiume wanawekwa kwa nyumba moja, na halafu pale unakuta ya kwamba si jambo ambalo linafurahisha hata kidogo, hata kwa wale askari wenyewe wanaumia. Ndiposa tunasema ya kwamba tusipoitatua hii shida itazidi kuleta shida kubwa sana, kwa vile askari polisi wakati wanajumuikia wananchi, unakuta kwamba mara mingi ule ugaidi wao ili zile hasira zao ambazo unatoa pale ni kulingana na zile shida ambazo wako nazo kama binadamu. Kenya ni makoragwo magikinyirwo ni mai matheru na makiria ma gicunje 70 hari 100 maikaraga na njira ya utheru. Akiaria umuthe ndudu-ini ya mai ya gitaro kia Afrika, President Uhuru Kenyatta augire ona kuri uguo kuri bata kuongerera muigana wa andu aria makinyagirwo ni mai matheru. Thutha ucio President Uhuru ni athire icera mithenya 3 ria thirikari bururi-ini wa Israel, na bururi-ini ucio President negukorwo agitungana na miario na onjoria gatagati-ini ga Kenya na Israel na ugitiri mabũrũri-ini macio meri. Akumagaritio kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta ni munini wake President Ruto, na ndege iria igukuite President yubukire thaa 7 cia miaraho. Thank you very much, Professor. Your Excellency. Therefore, the sessions of this conference have been
Turore ciĩgiĩ mathako rĩu na timu ya bũrũri ya athaki arĩa marĩ na mawathe no irathiĩ na mbere na kwĩharĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo itanathiĩ bũrũri-inĩ wa Dubai mbĩtĩka-inĩ cia gwetha mweke wa gũthaka mathako-inĩ ma Paralympics marĩa nĩ ma athaki arĩa me mawathe. Ceceni ya Inoro TV nĩ cemanĩtie na amwe a athaki arĩa mareharĩria na makoga marĩ na mwĩhoko wa kwĩgwatĩra tigiti ũcio. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium na athaki ngũrani nĩ kwĩharĩria mareharĩria nĩ ũndũ wa mathako mwanya mwanya. Amwe a athaki aya nĩ athaki arĩa marĩ na wathe. Ũyũ nĩ Samson Njoroge ũrĩa ũrĩ na wathe wa kũgũrũ na akoragwo agĩthaka mũthako ũcio gathani kana discus. Na arĩ na mwĩhoko atĩ ũnathiĩ bũrũri-inĩ wa Dubai nĩ akayũkia ũhotani na akorwo arĩ mbũtũ-inĩ ya bũrũri ĩgathaka mathako-inĩ ma Paralympics marĩa magakorwo maharĩirio mũciĩ-inĩ wa Rio de Janeiro mweri wa kenda. Nĩ ũndũ mena mawathe tũhũthagĩra gĩtĩ kĩrĩa ũrona harĩa nĩkĩo mũndũ aikagĩra okohwo nĩguo ũhote gũikia tondũ ũkĩhota kũrũgama na kũgũrũ kũmwe ũgĩikie nĩguo tũhũthagĩra gĩtĩ kĩrĩa okohwo mũndũ eyohete nĩguo ũkahota gũikia. John Jogu arĩ na thĩna wa mũrimũ wa cerebral palsy na ateng'eraga ihenya rĩa mita 800. Mwĩhoko wake nĩ kũrehera bũrũri ngerenwa. Tawa John Jogu teng'era 800 na 400 atena hoko akogena Paul Nyoike kocha wako. Amaretwo nĩ Paul Kĩhumba Nyoike na nĩ ngoretwo ngĩtraini Njogu na tũkoragwo mwena ũrĩa wa Kikuyu nĩho tũtrainagĩra. Njogu anjirie training mwaka wa 2009 na nĩ akoretwo agĩtraini na rĩu nginya rĩu agahota gũkinya hau akinyĩte. Anu Washuka aikaga itimu na ndarĩ na magũrũ no ũndũ ũyũ ndũgirĩtie onanie kĩheo gĩake. Arauga mathako maya no mũteithagia kũiga mwĩrĩ wake ũrĩ na mayũ. Nĩ nyendete mũno mathako no kĩo ndĩrutanagĩria ũguo wothe. Ndathiĩ Dubai mwetere nĩ ngoka na gold. Ũguo nĩguo ũndũ ndĩrehokera Ngai nĩ ngũhotana tondũ nĩ njĩkĩte training ya kũigana. Timu ĩno ya bũrũri ĩreharĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathiĩ mathako-inĩ ma Paralympics mũciĩ-inĩ wa Rio. Kenya nĩ gũtũma mbũtũ cia athaki bũrũri-inĩ wa Dubai na Tunisia gwetha mĩeke ĩyo. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ndung'u wa Kamau. Na rĩu o rĩngĩ nĩ twĩtĩkĩranie twambe tũhũmũke hanini tũkude tũmaĩ no tũgĩcoka nĩ njũĩ Muthoni wa Mũkiri ũkorwo na kaũndũ. Tũracoka na ndereti twĩna wakiri gũkũ studio oikeneta Wanjirũ wa Muigai na tũraria ũhoro wa mawatho merũ marĩa merĩga gwĩkĩrwo megiĩ ihiko. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Menya bũrũri witũ. Ũmũthĩ tũkũmenya maingĩ megiĩ Paul Ngei's Mausoleum. Mũheshimiwa Paul Joseph Ngei arĩ mũteti ũrĩa wohirwo nĩ gũkorwo ũmwe wa arĩa mareganaga na mũkoroni. Nĩ acokire akĩgĩa tũturwa tũingĩ thirikari-inĩ thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi. Paul Ngei niwe warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kangundo kuma mwaka wa 1969 nginya mwaka wa 1990. Atungatire thirikari-inĩ ya Mzee Jomo Kenyatta kuma mwaka wa 1964 nginya mwaka wa 1978 arĩ ta minister na ningĩ agĩtungata thirikari-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire ya mũtongoria wa bũrũri Daniel Toroitich Arap Moi kuma mwaka wa 1978 nginya mwaka wa 1990 kũrĩa anyitĩrĩire iturwa itiganĩte ta minister. Paul Ngei akuire mwaka-inĩ wa 2004 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81. Nyũmba ya kĩririkano gĩa gĩkuũ gĩake nĩ yakirwo mbĩrĩra-inĩ yake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kangundo kũrĩa atungatire ihinda rĩa mĩaka 27. Paul Ngei's Mausoleum site ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ma andũ agima milioni 15 thĩinĩ wa Kenya meroragĩra na gũthikĩrĩria ceceni cia Royal Media Services o mũthenya.
Nita kugate ceceni cia Royal Media Services cikinyagira gicunjĩ kĩa 76 harĩ igana kĩa Akenya o muthenya. Nita kuga rĩrĩa watangathithia na ithui kĩmenyithia gĩaku kĩiguagwo na gĩkerorerwo nĩ makĩria ma andũ milioni 15 o muthenya. Kũrĩ athikĩrĩria na eroreri aitũ o hamwe na arĩa matangathithagia na ithui, Royal Media Services nĩ tũrakwĩra nĩ thengio mũno. Kwa miziki asili ya Kiembu, vipindi vya kuelimisha na habari za kuaminika, sikiliza Wimwaro FM. Nikamemega tadeduraga. Wimwaro FM ina watangazaji wenye ustadi wa hali ya juu ambao watakuelimisha na kukutumbuiza. Na hapa una hakikisho la burudani bomba masaa 24 kila siku. Wimwaro FM Gakaneko. Ngiria mwera na kairoye ngirio kunde chane mwali moje anegete bidone dirisha amne goko nowe watigire kama haya tumira itaka uke maguru. Nenda kunyita ugeni origi mitambo-ini ya Inoro TV. Na wakiri ni areke gukiria guku studio. Karibu muno wakiri. Ndenge muno muthoni. Uhoro waku? Ni mwega fiu ndakena ni gukuona. No urathakara. Ona wakora. Ndari birthday yaku. Ndenge muno Wanjiru na ni wega muno ni gukinya guku muthenya wa umuthi. Riu kihiko ni gya cenjiri kwa maundu mawatho ma cenjiri megie kihiko thini wa katiba mwaka wa 2014 na no nyende turore maundu macio ni maundu mariko macenjete rigo hi mundu wi kihiko ni ataukirwo mundu renda kuhika ataukirwo kana hi mundu renda kumenya watho wigie kihiko no tutanambia kurora maundu maria macenjire ri no nyende twambe turore ihiko itiganite kana different types of marriages ni hiko iriko katiba yugaga nicio ciagire gukorwo ciguko Kenya. Wa mbere no nyende kuga kindu kimwe kia maana muno katiba itu yugaga undu uria munene muno bururi-ini ni family. Koguo mawatho maria mokire 2014 mokire ni guteithia guthondeka uhoro uria wa family na tukoragwo na different types to ni gukoragwo na customary. Koguo ni kuika unduire ta riu no muthie mu decide mo gwika ugikuyu uthie angoro muthuri waku no muikamba no muike giikamba no mukoro ni mwa create guthie kanitha no muthie kanitha na munyitithanio ni kanitha he andu aria makoragwo ti Christians ni kuri Hindu marriages on national recognized na Islamic na mothe me in the new marriage act ya 2014. Yes. Aya dena wakiri guku studio aikaine ta Wanjiru wa Muigai na turari uhoro wa mawatho matiganite maria merega guthondekwo megie kihiko. Na no nyende twire utiganu mawatho maria mongereirwo kana utiganu wa katiba yari hau mbere uria act uria yauga uhoro wigie kihiko na iria riu yathondekirwo uria irauga uhoro wigie kihiko. Undu wa mbere ni act ya 2014 yoire act iria ingi ciothe ciaroraga uhoro wa kihiko kioya Hindu Act, Islamic Act, kioya Customary, kioya Christian Marriage Act igicikira gukorwo wi watho umwe niguo gukorwo na direction imwe riria burarora uhoro wa uhiko. Ni acokire kiongerera maundu manini ta riu ni gwakoragwo na kindu getagwo promise to marry. Agoro your fellow presenter ni akwirite ne gukuhikia ni agupromesete ka undu agacoka akidecide gukuhikia ni ungia mutwarire igoti-ini dena better engagement kana ona study kana ndi ndo mwire ni ne okite gwitu na akiuga ni ekuhikia no ndakihikirie ekoro ndokite gwitu no kunjira njirire twi handu
no the no menya korwo na contract on area ya kwaria tari uria turaria gakorwo ni contract koguo ni ungethire na wira igoti nie ni anjirite ni anyendete na ni ekuhikia alafu ndamutwara igoti ni on we ngirite hathia gatene ni hereha kaundu kanini gugikwira sore ni miaka ria gutereire no riu acti no njeru ri ndiroraga uguo riu taba tucoke hau hasore oni haukenia muno ndenda kumenya atiriri ni ndamutania arugire ni ekuhikia ni arega kuhikia ni ndamutwara igoti ni no sore hiki ndangejera sore na kindu kinini na tubesha kana no ahiki aca ndangi force akuhikie tondu nige ukorwo ni wathi against the law tondu ndungi force mundu gukuhikia no ni aka compensation. Yes. Tufesha. Tufesha. Okay. Ndona we mugikuyu. Riu yo ni eheririo. Udungi act ino yongereire ri ni customary marriages teneri gutire certificate ya heana. Customary ni iria cia gigikuyu? Iria cia gigikuyu kana gikamba depending na mundu umite ku. Act ino ri ni yugite agoro mwahikanirie na kiunduire ri nwagirirwo after 6 months mwarikia maundu mothe nwathire ukiriha ruracio nwagirirwo ni guthie no register marriage iyo. Okay, no ni kwagirirwo ni kuongererwo other laws ni Attorney General niguo cia guteithia ku register marriages iria ciaingiritwo tene 2014 act itari yoka. No laws icio citire cirathondekwo koguo andu aria mahikanitie before 2014 ri customary liri matire maraheo certificates no ni kwagirirwo ru uko na certificates. No ni gwenda ngwire kindu tofauti na certificate ero kuheo agoro hikite kiunduire tondu agoro hikite ki customary liri muthuri waku no a decide kuoya mutumia wa keri. Yes, kiunduire ni gitikiritie kiunduire koguo na agoro wina certificate ri it is said to be potentially polygamous. Okay, agoro ni customary ni different na certificate ero hetwa agoro hikite kanithaini tondu agoro hikite kanithaini muthuri waku ndangi decide riu ni kuoya mutumia ungi ni monogamous ni monogamous na hau unduire ri hati undu ungi uka certificate wathi kuoya woe ya monogamous no agikoro no mwandikanire na mwitikanire ati wewe muthuri uge ni ndirenda tu mutumia omwe no convert marriage area a potentially polygamous ikoro ni ya mutumia omwe. Yes. No ndungikoro wingirite a monogamous marriage yo ni marriage ya wina mutumia omwe tu ucoke decide the way he ni ndirenda kuhikania kiunduire agoro wahikanirie civil kana kanitha ndungi decide the kuhikania customary ati wina mutumia ungi. Wanjira tiriri ni ndoire ni ndahikanirie na kana ni ndahikire na certificate ugite ati ni kihiko kia mundu mwe kana monogamous acoka ikinya handu ni ndeta muthuri ngiona ati ndenda mutumia ungi ko ndungi uka jethe marwa mangi makuga ati riu ni ndacenjirie no muthoni we kugira haria ni uguo waiga mutumia ni umwe agoro marriage ukiingira wigire ni monogamous ni ya mutumia umwe ndungicenjia. Okay, no ukorirwo ri waigirite teria toiga ya kiunduire koguo hena potential no oe mutumia ungi. Nenda tuthi na mbere tukiroraga maundu maria macejire na nenda wari uhoro wa guikarania mutahikanitie guikarania act ni yugite agikorwo ni muikarite mieri 6 na hena evidence agoro twathi na evidence act andu mamuonaga ati amena kuuja ni mona ata mwi mutumia na muthuri kwina ciana nyumba-ini iyo no ikorwo recognized marriage by cohabitation. Yes. Kwende kwerekaga atiriri hindi yo mwaka wa 2014 waikara na muiretu kana mundu mieri 6 ni muhikanie kana uge unijikarite nake ni ta muthuri wakwa kana hathia gatia no menye mwani na mieri 6 agikorwo ni mutire mwathi officially iyo ni evidence bado ya ni muhikanetie tondu andu aria maramuona njari marona atia tugithi goti-ini umuthi na wite mshahidi ne kuga ni muonekana gatari andu mahikanetie. Yes. No gutire benefits ingi ungikora nacio tari mugikara na mundu mieri 6 nyumba imwe ri afu nginya mweri wa kana na jigwe ndenda kuma ri na tondu katiba ro ganta tuhikanite na ninite mieri 3 no tugaya ni ndo na nuthu no menya mutire murathi ku register marriage yanyu murariganirwo ni kindu kimwe. Act ino irenda ku make sure o kihiko kiria mwaingira hena certificate ya kuonania ni muhikanetie. Kumundu uroria kiuria koria ati why is it that civil marriages is more protected than other marriages, meaning akauga that is it can only be dissolved after 3 years. Oria ati niki ihiko cia
cia guthie kwa AG cikoragwo ci protected muno kana cigiterete muno cigitire muno Asha how ni ara confuse odo. In fact marriage area no nginya mweterere miaka 3 niguo mutiganeri ago ni murenda gutigana ni marriage ya kanitha Christian marriage. But civil marriage act no ni introducere odo wetagwo separation by consent. Not to decide to dey gotine. How ni gotutawira na gikuyu separation by consent ni kuga atia wajire. Separation by consent ni kuga no twitikanire taru ni na muthuri wakwa ri no tuigue ai maisha ni marituha muno tuthii igoti-ini na twandikirwo ni igoti ni twetikanira gutigana ihinda ria mwaka umwe. Ni mwandika kahinda? Yes. Mwe ni mwetikanire mukwamba muikare o mundu kando na kando ihinda ria mwaka umwe. After mwaka ucio mwe wathirari no mucoke igoti ni rimwire atiriri ni muguikarania kana mutiguikarania. Yes, no muheo divorce on those grounds. No yakinya ni Christian marriage tungika uguo mutingithi igoti ni mugere ni twetikanira ni tugutigana. No nginya mweterere first miaka 3 ikorwo ni thirite no uguo mungitigana by divorce. No nginya mukorwo mugeretie reconciliation. Ko ndeithia reconciliation ni kina gikuyu. No nginya mukorwo mugeretie gucokana. Yes. Ni encourageaga muno gucokana. Koguo ingiuga o each kind eno ria egitirite o muthemba wa kiko wino ria gikigitire. Twina thimu kuma kwi Joshua kuma Bungoma. Uhoro waku Joshua ni urajigwa? Ndirakuigwa wega bia. Koraia tiriri. Nie nitwahikanitie tukite kwa kanitha no mutumia wakwa tukihana twatikana mieri iri mithiru na tukiritoka in communication na ndina wira ati mamu wao nwe wa mutire gwakwa ukuragia atiriri ni kinya ririku ingioya kana hihi we augite da mutumia tocio augite da gucoka gwakwa hihi nie no njo ikinya ria kuhikia mutumia ungi na tutathiete divorce officially. Okay, thengio muno Joshua. Joshua ndungihikia mutumia ungi angikorwo uria wa mbere mutithiete igoti-ini na mugatigana. In fact ugukorwo commit a crime tondu ngihikia mutumia ungi bado wina ungi koguo ingikwa advice angoro ni urona fiu ni muremanitwo no ambire uthie woe marua kuma igoti-ini ria kuga ni mwatigana officially no gutu ungihikia mutumia ungi. Yes. Kwa mundu uroga hatiri tore kwa jitagwo Karo na ndahikite miaka 15 na ciana 3 no last year muthuri wakwa akihikia mutumia ungi ngimwira he divorce na kirega ingika atia tono na nda supportaga na ciana mundu angirega kuhe divorce ungika atia. Reke ngwire undu mwe muthoni andu ingi mataelewaga divorce guti mundu kuheaga na igoti ri kuheaga. In fact ni hatia gwitikanira ati ni tukuheana divorce. Okay? Koguo no uthiaga gafairo igoti-ini na ukamuserve ukamutwarira maratathi ukaheana reason ciaku niki ndirenda tutigane na kiagacokia nayo igoti rika decide ni gigukuhe divorce kana ritigukuhe. Koguo ti mundu kuheaga divorce ni igoti rikuheaga. Ko mundu roria atiriri mundu angikuhikia acokia tembete ri na ndarende ngiri hau na hatia. Patani hena maratathi roria horo wa bete. Bete tu ni by the way maratathi ni more very important. Twahikanitie na muthuri na mundu miaka 15 ona tukidivorce last year indo ikigayanwo atia tondu marauga mugunda ni wa ithe despite niwe ni my ex-wife niwe wandikitwo title na twagurire ithweri cira kiria kiu kina ndicira hii ni gwituma ringi na horo wa gucenjia kibande ni rorio muno wahikania na mundu ri no agiro ni gucenjia kibande giaku wikire ritwa riake uguo koragwo wi wendi wa mundu muthoni he andu mendaga gucenjia kibande he andu metendaga gucenjia kibande. Yes, ikoragwo ni uria mundu arenda no gutire ati kwina sheria specific ya no nginya ucenjie kibande. Ninyona andu na makiongerera ka hyphen
ukandika ngoro etagwo Muthoni Njogu, waikio ni Kamau ukandika Muthoni Njogu Kadash Kamau niguo andu mamenye haria ndugamirie. Yes, ukanditendria baba wanyu na ria muthuri. Sir Nixon arori ati ungiingira kihiko kia unduire no heo certificate ya polygamous kana ya kuhikia atumia ingi ucoke ningi wikio hiki ungi wa kanitha na monogamous ciere cina hinya ndungika uguo. Taru no tuge atiriri ndabetengeka customary kana horo wa unduire na tugikarania na muthuri wakwa kisa ngikinya handu kiona atireke njike wa kanitha no menya hare yari monogamous na muthuri wa polygamous riu ningi ni ndeka wa kanitha na wa kanitha ni wa mundu no na hikia mundu ungi no the same person no wiki oguo na nikio njugire atiriri angoro marriage ni polygamous no mundu ndari arahikania mutumia wa keri kana wa gatatu muri eritu we nake no akinye hado na mu decide ni murenda kumi convert to a monogamous one na no mwathi kanitha ni mwami convert to a monogamous one ya mundu umwe koguo ni very possible. Aya ndenda uge ukirekereria muno ndona mathaa ni matutindika muno ndenda uge maundu maria mangi macenjetie thiini wa uhoro wigi kihiko na njira nguhi reke njuge for instance andu ni maramaka muno ni undu wa consent tondu hakoragwo old laws ni ciga ona goni customary no nginya mutumia be orio kana muthuri ni arenda kuikia mutumia wake na mutumia ndagigitikira amwe ni metikagira by the way Muthoni ona ngoro ndiri haha ri constitution bado ni era protect andu na kwena decided cases iria cirauga bado consent ni important ona ngoro ndiri act ni no kuheo rutha no nginya urie mutumia waku agoro ni urenda kuhikania no nginya hoe rutha na guteithie. Ni maundu mariku mangi kwina undu ungi hihi gutire maundu maria mangi mothe macenjetie ni twahutiriria haya ni wega muno na andu ni maroria muno horo wigie divorce ni worio muno horo wigie ciana na ugai wa indo na indo ngi voka ni tugathi na mbere na tumenye wa kihiko korwo ni polygamous kana monogamous mugituika ni gutigana hau naho hangithia na ure indo cigayagwo aya ni wega muno wakiri wa Njiro thank you muno Muthoni nitoke na muno ndindo wa uge waku ucio au mawakiri tukoragia horo wigie ihiko na maundu maria macenjirie thiini wa watho wa hiko mwaka wa 2014 riu abo tukwamba kuhuruka hanini no nitugucoka guku mitambo-ini ya